Kuma mathaa ma thaa 9 cia rũcinĩ mũthenya wa gatano nĩrĩo Akenya makũhingũrĩrwo ihingo cia kũingĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ gĩa Kasarani mambura-inĩ ma tabarĩra ya Azimio la Umoja. Matanya ma tabarĩria igongona rĩrĩ arĩ kũihũria kĩharo gĩkĩ na makĩria ma andũ 60,000. Ũgitĩri ũkarũmio na njĩra nene nja, ihingo-inĩ o ũndũ ũmwe na thĩinĩ wa kĩharo. Leo jioni tutachukua doria hapa. Kesho wakifika asubuhi watatukuta tayari tuko hapa. Mtu asijaribu kubeba jiwe At, ama silaha yoyote, na wasije na mikoba, mifuko kama hii sitaki. Mtu aje akiwa peupe mwenyewe. Mũtongoria wa ODM Raila Odinga ũrĩa ũnyitĩrĩire kĩoneki gĩa kũnyitithania Kenya na tabarĩra ya Azimio la Umoja nĩ acerete kĩharo-inĩ gĩkĩ hamwe na atongoria angĩ gũthũrima meharĩria maya. Mũmbunge wa Suna ya Irathĩro Junet Mohamed augĩte rĩgakorwo rĩrĩ igongona igemu rĩrĩa rĩhingũrĩirwo mĩrango mũkenya o wothe. But we have invited everyone, in diplomats, religious leaders, business community leaders, corporate leaders, politicians, all kind of people. We have invited them. Tomorrow is going to be the mother of all events in this country that has never been seen before. Oho arauga gacũmbĩrĩ ka igongona rĩrĩ gagakinyĩrwo na ndũmĩrĩri ya kuma kũrĩ Raila Odinga o rĩrĩa erĩgĩrĩirwo kwanĩrĩra matanya make harĩ kũhũranĩra gĩturwa gĩa president gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. And it's a political event, so the climax will be the address of Baba to the nation. That will be the end of the function, and he's going to launch something tomorrow. There's a launch we expect him to do tomorrow. So with his address and that launch, then we are good to go. Ibandĩko cia itĩ, TV iria mũingĩ ũkarũmĩrĩra igongona o ũndũ ũmwe na ikundi cia gũcanjamũra mũingĩ cirĩ meharĩria-inĩ ma mũthia. Rĩrĩ meharĩria ma mũthia marathiĩ na mbere kũnyorokio kĩharo-inĩ gĩa Kasarani mathaa manini mbere ya igongona rĩa Azimio la Umoja. Rĩu kĩrĩa Akenya magũkorwo metereire na njĩra nene nĩ manĩrĩra marĩa marerĩkana magekwo nĩ mũtongoria wa ODM Raila Odinga mũthia-inĩ wa igongona rĩrĩ. Ngĩribotera Inoro TV ndĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaura.